Nĩ ngatho mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa mũthĩ ya Muthingi TV na umuthi ari muthenya wa Wednesday turongoragĩria na tukamurika maundu maingĩ na iko nĩ ndereti turathiĩ na mbere nayo na ndungata ya Ngai yatukenirie muno kiumia kĩhĩtũkĩte na tũgĩteithĩka muno turathiĩ na mbere na ndereti yo ĩgiĩ Kuhoria Ngahiha cia Kihiko. Twĩna Pastor Mariku kuma CFF ya Kuhoria Juja Farm na nitukenete muno makiria kumunyita ogeni thiini wa session itu tuguko twi live kuhitukira Muthingi TV ari othe muratwirorera ari mukoragwo bururi-ini na nja ya bururi no korwo ugigithie hau angiko ni wira-ini ukire kuria guothe kana ni gathabari rakiumagara twi live kuhitukira Muthingi TV mwena wa Facebook ono ngithikinyagia kuria mwena wa YouTube ni ugutukora thiini wa Muthingi TV wathi hau live ndereti citu ciothe ikoragwo live session-ini yaku kana TV-ini yaku twi mwena wa Signet na nĩ ngatho mũno inyuothe mũratwirorera karibu sana. Asante. Twetereirwo mũno nĩ tondũ ndereti ĩno yarĩ thaka yarĩ njega nĩ mũno ndateithĩkire. Amen. No kiuga andũ arĩa makoragwo na spiritual husband na wives rĩ nĩ meyarie nĩguo na tũgĩkua nĩguo ambagithie mwĩroreri witũ mwĩroreri nĩ ndakũgeithia. Asante. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtagwo Pastor Mariku kuma Kuhoria Juja Farm CFF na ndihunjagia ndĩ wika hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndariganĩirwo nĩ kuga ũguo tuhunjagia na mũthuri wakwa arĩ we the senior pastor wa CFF Juja Farm na tũkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũmũtungata nĩ arathimwo mũno especially mwena-inĩ ũcio wa kũhikwo ihiko nĩguo na niĩ ndĩragoca Ngai Muthoni Sunday twarĩ na testimony ihiko andũ matiganĩte macokanĩtwo iko-inya etako rĩu ngamenya atĩrĩrĩ Ngai nĩ arekondi ti wĩra watũhũ nĩma rĩu neema Ngai nĩ atũhete na nĩ wega na nĩ mũrutaga wĩra mwega na your husband onake arathimwo nĩ gũkorwo nake nĩ akũnyitagĩrĩra na akehotha mũno kinya gũkũrehe mĩtambo-inĩ mũno twĩ nake kinya mũndũ nĩ arathimwo mũno. Asante sana atĩ kwarĩ na maũira andũ matiganĩte magacokana tũmũkire kanitha-inĩ akiuga atĩrĩrĩ Sunday oka kanitha rĩ ena kana mawire kana kamwe na mũthuri wake maicoka magĩtigana rĩu hariga kũingĩra yuthi kana kũingĩra gwa atumia akĩigua no gũikara ũguo nginya rĩrĩa Ngai akanyonekane no Sunday okire na mũthuri wake twakenire mũno nĩ kuona mawĩko ma Ngai nĩ wega ũguo na ndirakena tondu ndu uyu ri uikaga na passion na tukihonia Ngahiha cia ihiko ri ni wambire ugitutwara through itumiria gukora guko ugitumaga gukona Ngahiha ringi no tucihutie na ihenya igucihutia tu ira ringi mundu urakorwo akinyitanira na ithuĩ gwa kahinda ka mbere akorwo acigwa koguo no tucihutukire ni guthi turathie na mbere ni twari na itumiria citumaga andu mage kuiguana gwakona Ngahiha hana haria na ni tuguthi riu na mbere na kurora uria tungikorwo tukirehe solutions na ni ndereti gwĩkwĩrĩ njega karibuni sana woni waku ona kiuria gĩaku nĩ tũgũkĩamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari twĩna ndungata ya Ngai kuma Kuhoria CFF Juja Farm Pastor Mary. Amen. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ twarorire maũndũ marĩa marehaga Ngahiha thĩinĩ wa ihiko na ũndũ wa mbere tũkĩona nĩ kĩndũ gĩtagwo unmet expectation kwaga kũmeet expectation cia mũtũrĩre ndikwenda gũtarĩria mũno tondũ ũndũ ũngĩ nĩ twatarĩirie nĩ ũndũ wa mahinda tondũ ndĩrenda ũmũthĩ tũthiathie hanini nĩ tũgũthiathia ũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ subject ya ciana kana ũndũ wa gũkorwo mũndũ nĩ arenda mwana ũcio ũngĩ ndarenda mwana kana gũkaga mwana thĩinĩ wa family ũndũ ũcio naguo nĩ ũrehaga Ngahiha thĩinĩ wa mũciĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ tuonire nĩ rĩrĩ inability to manage marriage finances ũhoro wa mbia naguo nĩ ũrehaga thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ twagĩthiĩ na mbere gũkĩona nĩ wega andũ makoragwo na mbeca gũtigakorwo kwĩna mbeca cia mũndũ nĩma mbeca ciothe nĩ cia family nĩ cianyu mũrĩ othe kana mũrĩ ende thĩinĩ wa family ũndũ ũcio ũngĩ nĩ allocation of time to marriage yani andũ kũspendaga time ciao maũndũ-inĩ marĩa mangĩ makaga gwĩkĩrĩra family-inĩ na ũndũ ũyũ rĩ nĩ ndĩrawĩciragia na ndĩrona atĩrĩrĩ ngwete hanini ũhoro wa time thĩinĩ wa Bibilia nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ eraga ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ mũndũ ahikania rĩ mũndũ rũme rĩ aikare na mũtumia wake mwaka mũgima nĩgetha amũthome koguo gũthoma mũtumia ũrabatara mwaka mũgima na tondũ tũtihota gũikara nyũmba rĩ
tuthomane ri ni tondu no turabatara kuria na gwetha ni kuhanga riu mundu ni akwenda getha o muthenya ithaa rimwe ithaa rimwe ugaikara na mutumia waku nigetha umumenye ungikopa heo mwaka ri na tuoya muthenya umwe tigukiuga miaka ona ni guthiathia mungikamenyana how ni hega muno pastor andu makorwo na time na family ini mundu ni atia utinda thimu-ini ni atia utinda na shughuli nyingi uriganirwo ni family yaku nima tondu ndaigire hindu wengi igithuka ndukamenya acha ugastukira ngoma na ingirire na agiikarira mucio ucio na agituika wa kuthukia niwe riu wathanaga haya asante sana undu ucio ungi ni sexual compatibility tukiuga kuri mundu mwe ukoragwo ena higher sexual desire na uri ungiri ndari na appetite no kiuga ni haga thina muno na hau no twaigire uhoro wa gukorwo spiritual husband ni maroka ni tondu partner aya ri matiraingirana mwena-ini ucio kana reke njuge in other words matira satisfy each other na gitumi kiria giatumire ona Ngai auga Kihiko imwe ni kufufi the sexual desire nima rimu kia haha gukirora muno ri wona ri maundu ni meguthuka iyo ni twahutirie iwe ngi ni communication breakdown in communication in marriage andu gukoragwo matirahota kwaraniria maria ciugo cia kuhati each other na demano micio na ciikarehe ngahiha undu ucio ngiri ni kwa kwihokeka thini wake trust ya thirari ugakoraga ni kuri unfaithfulness kwa mundu ena uhoro wa guthii na kunja kana ni ena gacungwa na hau no maundu na macio makarehe thina na waugire no ri ngithira trust ya thirari gukamicokia ko harira munene ici no undu uyu ni ucungiriirie hiko nyingi muno guthuka nyingi fiu niguo no tikuga ati tondu mundu ni akorwe maundu-ini maya ri ati mutigane na no andu mefarinjaga na Biblia no gutiri handu Biblia yugite ati andu matigane ni undu wa mehia maya asa andu ni mathome kiugo wega andu mohanire na wakora mundu ucio ri tikwenda gwake hena forces iramu force aingire maundu-ini macio no ndu ri utumaga utindikaga mundu maundu-ini macio ri ni gukorwo muthingi wake aimete muthingi-ini wa polygamy polygamous family kana gukorwo kwina mathabahu kigogona kia polygamy na kungikorwo kwina kigogona kia polygamy ri ni gukorwo na kindu gitagwo spirit ya lust riu ni ukoraga mundu ni ahikania no daraiganira tondu kurimite kwina muthingi wa polygamy spirit ya lust ni amuingirire riu ndangiigua satisfied koguo no arigua ona ndiuria ati iki gituma andu manyite aguruki mema na ni mundu nomo hena ke force kira mutindikiria maundu-ini mariku na andu ingi ni maracafa muno na mundu akarigue kuma atia cioho-ini icio cia lust tanjira tondu ri ni waigua ni giforce urarwa naki na ni mithingi yakwanyu ni na kigongona giakwanyu gya polygamy ni kiuru muno na reke ngure polygamy ri tondu tukumihutia hanini to kuhikia atumia ingi asa polygamy ni kuga ati ni urakorwo na sex na more than one partner that is a polygamous ono tamuhikiti it is polygamous na ne njuru reke ngwire polygamous reke temiario rori ne njuru muno tondu ne create a rejection kuri ciana iria ciothe cia ciaro thini wa family riu ciana ikarejectwo ni mawira ikarejectwo ni githomo ikarejectwo kinya ni kihiko ono ngira family nyingi iria cina muthingi wa polygamy ihiko cikona thina mwingi tondu nigetha mundu uyu athie kwi mundu ucio ngiri kana hikie mutumia wake riri ni kurega uyu wa mbere ni amu reject koguo spirit ya rejection immediately inaingia kwa watoto wa huyu wa kwanza riu maundu macio ni maracungiriria ngahiha nyingi muno thini wa family wa micii na riu ri ni gukorwo ringi baba wanyu na mamu wanyu mari maundu-ini mau kana no umwe wa ciari riu undu ucio ugoka hari ciana ici tondu kiuke ngene kiuga atiri thini wa Exodus 34 ati nigakinyaniria mawaganu ma maithe kinya ruciaro rwa kana riu kuri andu maracafa umuthi ni tondu wa mehia maguka
na cucu angĩkorwo nĩ meingĩrĩirie maũndũ-inĩ macio ma immorality rĩ koguo yakora mwana ũyũ aciarwo na immorality na mũhano mwega ingĩaria ũhoro waguo hanini hutie rĩ nĩ ũhoro wa Daudi Daudi rĩ nĩ endete Ngai mũno nĩguo no nĩ akorire thĩna-inĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa akomire na mũtumia wa Uria mũtumia wa Bathsheba no Daudi rĩ thĩinĩ wa Tafuri 51 nĩ arahera mũno akĩraga Ngai atĩrĩrĩ Mwathani njiguĩra tha na rĩhia rĩrĩ ũndekere na ũthambie nĩ tondũ ndaciarirwo gĩtanda-inĩ kĩa mehia nĩguo arera Ngai aciarirwo gĩtanda-inĩ kĩa mehia tondũ ũngĩrora the great grandparent wa Daudi nĩ Rahabu na Rahabu arĩ kahaba rĩu roho ũrĩa rĩ waingĩrire Daudi tene rĩu andũ aingĩ maracaba na mũndũ ũkona nĩ ararigwo kuma atĩa no kĩndũ kĩrĩa kĩramũgia nĩ kũrĩimĩte nĩ mũthingi na nĩkĩo uga maũndũ maya nĩ mongererekete tondũ wa rĩrĩ ona ũkĩrora maguka maingĩ mahau kabere rĩ makĩrĩ thĩinĩ wa polygamy maingĩ piũ mũndũ nĩ aikagio na atumia ona 12 nĩ njemanĩtio no mokĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ make matirathiĩ na mbere ngĩmũria atĩrĩrĩ ona ti mũhiku na mĩaka hakuhĩ 45 ngĩmũria kwanyu rĩ nĩ gũkorwo na mũthiki wa polygamy akĩnjĩra ti woguo guka hikirie atumia 14 rĩu tanjĩra mwana ũcio thĩna-inĩ ũrĩkũ tarutwo Jesu tarutwo na no kwarĩ na tũcungwa nĩma ĩyo nĩ mĩritũ mĩthingi ĩyo mĩthingi nĩ mĩritũ rĩu andũ mangĩaga kũndirũra maũndũ macio rĩ nĩma mũndũ ahota gũtũra anegenaga na ngũrie rĩu to rĩu wĩ ndungata ya Ngai rĩ na nĩ ndaiguire mũno ũrikagĩra kinya ũhoro wa deliverance rĩ haha mĩthingi ĩno rĩ ũngĩnũ tukwanyu nĩguo kũrĩ no ũmomore mũthingi we no ũmomore nĩgetha ũsave the rest of the generations menye niĩ ndaukwo nĩ ndaigua pastor akĩhunjia na ndaigua ndarora gwitũ ndona nĩ gũkorwo mĩthingi ĩno ya ũhoro wa kuma nja Kihiko na niĩ ndĩ ta Muthoni to nĩ ũhoro ũyũ wakinyĩra rĩ nĩ ndatua matua ngwethe na gũtuĩke nĩ ndaninĩra ciana ciakwa ciana ciao na generation icio ingĩ rĩu kĩrĩa we ũngĩka rĩ nĩ wambe we ũteithĩke nĩma wambe wĩtigithũkania na mĩthingi ĩrĩa through deliverance nĩ kũrĩ process ya kuomora magongona macio wona wateithĩka rĩ nĩguo ũngĩhota gũteithia arĩa angĩ tondũ wĩ irima rĩ ũngĩhota kũruta andũ arĩa angĩ na mwĩrima inyuothe no nginya wambe we ukorwo rĩu nĩ twĩra mũndũ atĩrĩ abodiru na kĩgongona gĩa kwanyu na nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa kwanyu na gĩa kũrĩa wĩkĩte rĩu atumia tũkorwo tũkuĩte mbũritaga gĩa kũrĩa umĩte na kũrĩa wahika kai mũhikania takuwa kĩrĩa mũhikania nake akwase na githĩ tiwe woka waiga atĩrĩrĩ woka gũkũ mbũri na ng'ombe ici nĩ ciakwa mũgũnda ũyũ nĩ wakwa na nĩwe wetĩkĩra koguo na magongona ma kũu rĩ makĩmetĩkĩra rĩu moka mageka atĩa me mũgongo-inĩ waku magakũingĩra yes na rĩu ũkoraga thĩinĩ wa bamĩrĩ atĩrĩrĩ nĩ tũburimaga mũno athuri no thĩna mũnene ũkoragwo kũrĩ atumia wahota kuona mũthuri nĩ ahikia mũtumia mathĩna completely na ararĩ na indo nĩkĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa kwao gĩa thĩna kwa mũtumia no woka warehera mũthuri mathĩna marĩkũ maya ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ mũtumia nĩ akuĩte kĩgongona gĩa polygamy mena rejection na tondũ ena rejection rĩ kĩhiko gĩake gĩkamũreject no we ũgũtũra gũkumĩra kaũndũ o wothe gagũtũma kĩhiko gĩaku gĩthũke tondũ ũkuĩte rejection no rĩu tweka andũ deliverance rĩ roho ũrĩa tũrute wa rejection rĩ kĩhiko kĩu nĩ kĩarũgama tondũ we nĩwe woka na rejection nĩma rĩu gĩgakũrega no ndĩ na thĩna nĩwe warehe thĩna gwaku nĩguo ngĩaria ũguo no kwa atumia aingĩ matikũniarewa no ũngĩthoma deliverance rĩ nĩũĩ na nĩkĩo twagwĩta o rĩngĩ tondũ ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma tawa mwaki ona ũngĩkunĩka kĩrĩa kĩama nĩ kĩama na ũhoro nĩguo ũraga kũndũ kũingĩ tondũ andũ marenda gũkenia andũ no ithuĩ tũkwaria ũrĩa ũrĩ cũra wona nĩ wakũhutia na nĩwenda kuma hau ethana na ndungata ya Ngai hatakĩrĩ ũndũ mũnene andũ mateithĩke niĩ ndingĩmaindi ũngĩnjĩra niĩ nĩ ngoragwo na mathĩna maya mothe ndoni ndĩrĩ gũteithĩka yes tondũ rĩu ũngĩkĩra kũmenya thĩna harĩa ũrĩ rĩ nĩguo ndũngĩona kĩhonia nĩguo rĩu andũ nĩ mekwenda mamenye mũno kĩrĩa thĩna ũraima kwa wa kĩhiko okorwo nĩ magongona ndiru namo biũ na wandiru namo biũ na wamomora rĩ ũtamaka kĩhiko no gĩkũrũgama
Nema nikio mutumia niwe wakaga mucio uyu. Akirigwo Biblia raiga. Biblia ndugeta muthuri. Ni mutumia. Ni warugama ta mutumia. Yes. No urugame na mithingi ya Ngai. Ta maka kihiko kino gikurugama. Thank you. Na andu matigatigane please. Kamwira mundu onete uyu ni arauma nja kihiko ri ambe otuirie wone mithingi yako. Ini. Utanamba ko mbure. Taboro atiriri kwanyu wi kuhana atia. Mamu wanyu na baba wanyu ri kihiko kiao ni kia wakaga. Gikoro giaku ndikio gikuwaka. Kuona? Yes. Kuria na kwa muthuri ri kihiko kiao ni kia wakaga tondu koraga most likely maundu maria mamu wanyu agereire wi mutumia urakorwo no muragera thiini wa kihiko. Koguo kindu kiria ni kasaiku. Yes. Nungikona kaundu gothe karecokera ni kigongona. Ukaigua your brother kihiko giake gitirarugama, your sister gitirarugama. Kaundu kau ga gwicokera ri ni kigongona. Ni matigana na ikara miaka igana ona ni matigana ni kigongona. Asante. Yes. Mundu ni ikare thi na karamu arore kwao wega nigetha one maundu maria turathiririe rucini rwa umuthi ri kana nimo mekwanyu niguo ni tondu nakio kiugo kia Ngai kiugaga ni utheri kimuka kakeria nduma na nikio wi haha turarora maundu maria twariririe nigetha tuthie gwetha ihonia nitumahutie na ihenya. Yes. Undu cio nginya education level twarorie githomo kwi mundu ungi korwo ringi ni mundu gukira uria ungi kana uria ungi na ti muthomo na hanini ona ndoi murango wa kirathi riu undu ucio ugacungirira maundu macio magahiha thiini wa family education level. Undu ucio ungitwaririe ni temperament kana personalities kuringana uria mundu aciaritwo tungia ku understandana ati uyu akoragwo extrovert na introvert ni urakora Ngai hane cigota. Hatuire example na kidaipa mutumia utamakaga yani na ni muciarire mundu. Ni muciarire ringi ona ni uria arerirwo kwa arerirwo atari kihariro. Nake ni akora muthuri we na kihariro. Ona riu matingeigua. Na ngiuga Ngai ni oe kunyitithania. Mutingikorwo inyuere ati mwenywe. No nginya mu compliment one another. Riu Ngai ni aroraga. Na njugie atiriri. Ngai akiumba kihiko ri. Ne arorete akona atiriri mundurume ndati wega aikare ari wika ne akumumbira ki muteithia na nikio waigua ndaiga wara wa ku compliment one another muteithia kogo mundu rathikiriria muthenya wa umuthi we arona ati no ikare we wika ti wendi wa Ngai ni kana mahikani eri kwa eri horo mo ni horo wa gatheti umakirie ni rucini ati ona kuri kanitha ni Catholic ni gatheti rucini koguo ria mathia kanitha ucio ti bara ni gatheti igire Daily Nation na Standard ekugaga atiriri ti kuri mwario raririo ni Pope Francis ti kanitha no irathima geigikota icio na ni undu rehete controversy nene ingi no hutie hau tugithia na mbere toni wauga Ngai ni onire arehe mundu ugutwa Adam na kimumbira muteithia na ti wa mundurume wa mutumia na undu ucio ni matukizo mbere ya Ngai muno tungithoma thiini wa Leviticus 18 ni aritio horo ucio ati mundu kuhikia mundu wa same sex ni matukizo mundu gukoma na nyamu ni matukizo mundu gukoma na mundu a relative etagwo na githungu incest ni matukizo ni maundu macio Ngai ni eraga ciana cia Isiraeli atiriri maundu mao na mugikana thie bururi kuria mugathie mutikana meke tondu ni matukizo ni andu mangiingiria maundu-ini macio ri ni kurakaria Ngai na ni ngiuga undu ucio ri ni ndaurega thiini wa ritwa ria Jesu ti mwega ona hanini ni tukurakaria Ngai na ona twarakaria Ngai ni akurekeria marakara make thiini wa bururi tutiagirirwo tondu riri rengo ya Ngai kurehe muthuri na mutumia of different sex ni kugie na maciaro riu mundurume na mundurume ri egugiciara ki atire nditwanda ni unyamuci nima ishindwe sana katika jina la Yesu. Asante yariria no ona ndirona hari fata wayo tondu kindu kia magikiona itingegweteka turore maria matukonie oya kuhutio guo ni andu kiugo kia Ngai kiraiga andu akwa moraga ni kwaga umenyo nima riu tumerete uguo ri riu mundu ndakaiga atiriri ati ndiamenyaga na riu menye ni wathukia ruciaro rwaku ruothe na rucio ndugakorwo na ruciaro nima Ngai arangweria waugaga twihinguragira kari miega ni maundu mena magigi riu ri
Undu ucio ngiri ni age. Ni twara education level. Age ya spouse. Iyo tutiahutĩtie. Iyo tutiahutĩtie ni twende tuthina mbere. Ningĩorĩtie age is just a number. Age na nĩ rarehe thĩna mũno. Tondũ nĩ ũrakora mũtumia nĩ mũkũrũ no nĩ arenda kũikia kamwana. Na ugakoraga ona thĩinĩ wa hĩndĩ andũ matahikanĩtie rĩ ugakoraga mũndũrũme nĩ mũnini gũkĩra mũtumia. Rĩu hau nĩho ndĩreciragia ngona atĩrĩrĩ hatiagĩrĩire tondũ no wombirwo mbere. Nĩ mũthuri. Nĩ mũthuri. Na rĩu we mũtumia wagĩkorwo wĩ mũkũrũ nĩkĩ? Ndĩ ndĩrona hena contradiction. Koguo mũthuri nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na tũmĩaka na mũtumia tondũ nĩwe wambire gũkĩũmbwo ũgĩcoka ũkĩrutwo rũbaru-inĩ. Na rĩu wakĩhikio nĩ mũndũ mũkũrũ rĩ ũgũkĩra rĩ no tuwe mũtumia wakĩũmbirwo mbere. Rĩu kĩhiko kĩu gĩtingĩkorwo na thayũ. Nĩma ona makĩyugithagia atĩ mĩaka nĩ just a number. Hapana. Deep down the reality. Yes. Yes. Ũngĩra mũmbĩre wa Ngai rĩrĩa ambire mũtumia rĩ na githĩ ndambire agĩkomia mũndũrũme toro deep akĩruta rũbaru rũmwe akĩũmba mũtumia. Nomba mũtumia rĩ nĩ kuga rĩu mũtumia angĩkorwo ena mĩaka mĩingĩ rĩ we nĩwe basi wakĩũmbirwo mbere. Ndĩ ndona hatiroka. Nĩma. Na mũndũrũme no wagĩrĩirwo nĩ kũmbwo mbere. Aspect ya twĩri ya kĩongo na ngingo citiraingĩrana. Mũthuri nĩwe kĩongo mũtumia ngingo citiroka no. Na society ugaga atĩrĩrĩ pastor to no wega rũrĩa tuiguana gũkũ ground. Haha mũtumia wahikio nĩ mwanake mũnini rĩ ĩyo ndĩroka wega. No ya kairĩ tukahikio nĩ guka mũkũra kũrũ rĩ ĩyo at least ĩtukonania ĩyo rĩ nĩ njega. Ona hoti hega. Tondũ rĩu akĩhikia mwana wake. Nĩ mwana wake mekwĩrana atĩ ona reasoning ya mwana ũcio na mũthuri rĩ very different. Rĩu handũ hau no akĩage ngahiha. Hatingĩaga. Yes. Tondũ rĩu ekairĩtu he ũrĩa karenda. Geka nini. Karenda mĩkanye nake arenda raba. Nake mũthee ũyũ rĩ. Hatingĩtwarana arenda raba. Hatiroko na hanini. Mau nĩ maũndũ marĩa marehagwo nĩ caitani nĩgetha athũkie purpose ya Ngai thĩinĩ wa kĩhiko. Rĩu age nĩ kwenda ũrorwo mũno. Asante. Yes. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ũhoro wa age of the marriage nĩ twaririe na tũkiuga nĩ kũrĩ infant stage kĩhiko nĩ kĩrĩ age. Stages iria watwĩrire. Infant stage nĩ ĩrĩa mũtarĩ mũrakana gatirĩ karoka. Nĩ tũnjĩtĩkĩria. Haha age rĩ harĩ ũndũ ndĩronire yeyumĩria no gũka ngathĩti-inĩ mũno hako mũthuri marĩ na kĩhiko kĩega na gĩgĩthira rĩngĩ ona genuinely mũtumia akĩhurũka na nĩ hakinya rĩu mũthuri nĩ kũhikania rita rĩa kerĩ no kona ahikia tũmĩaka tũnini kana tũmĩaka twarika rĩa arĩ ake. Nĩ wona stani kau nĩ wakona ukona nĩ hararehe thĩna mũno. Nĩ mũtumia nĩ akĩhurũkire nyina wa ciana no mũthuri mũndũ ũrĩa ahikia rĩ nĩrika rĩa ciana ciake na kwarĩ thĩna kũgayana rĩu indo kũgĩa yani ĩgakorwo nĩ a whole mess. Na nĩkĩo ngiuga wa age tondũ mũthuri ta ũcio rĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũhikia mwana wa rika rĩa ciana ciake ona ciana ici itingĩmũhe gĩtĩo. Nĩma. Tondũ marona tarĩ the same age. Rĩu handũ hau hatiroka wega. Gĩthigithanio gĩkĩ gĩothe no kĩa ngoma nĩgetha arũe na purpose ya Ngai thĩinĩ wa kĩhiko. No mũtumia angĩkua kana one of the spouse angĩkua rĩ wĩna right Biblia nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũno kũhikania kana kũhika. Yes. Hau Biblia nĩ ĩtĩkĩrĩtie. Nĩ ĩtĩkĩrĩtie. Tondũ ũngĩrora kinya mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu rĩ ahikirie Ketura thutha wa Sara gũkua. Rĩu mũndũ angĩkua mũndũ ena right ya kũhikania. No as long as mũthuri waku kana mũtumia waku eho kiugo kĩa Ngai kĩraiga mwatigana wathiĩ wahikia ũngĩ nĩ gũtharia. Mwatigana? Ũthiĩ ũhikia ũngĩ na wamwĩta mũtumia nĩ gũtharia ũratharia. Unazini? Divorce na nĩ mũgĩkorwo na maratathi kinya mau kana mau. Divorce? Divorce ndĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa Bible. Ndĩtĩkĩrĩtio. Ndigano ti njega. Tondũ rĩ tugire harĩa kĩambĩrĩria atĩrĩrĩ ti wega mũndũ itarĩ ika. Mwagĩtigana nĩkĩ kamũtangĩ solve differences mũcokane. Na ndanona andũ matigarĩre kinya mĩaka 20 na magacokanu tondũ mwamenya kĩrĩa kĩrarehe thĩna thĩinĩ wa kĩhiko rĩ mwagĩcobu rĩ mũndũ wagĩthira na mũcokanu. Yes. Okay. Asante. Hau ciũria cianyiha hau ndĩna nyingĩ. Okay.
nä tondå rä rä ndigano cio namba nä irongerereka muno no nä ma kĩrĩkanĩro gĩtiĩtĩkĩrĩtie ndigano no ciũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ maya ũratarĩria koguo tũngĩmarehe mbere rĩ ndigano icio nacio no cithire na nĩkĩo tũrathĩĩ na maũndũ maya marehaga ndigano ici nĩ ma Ngai nĩ egũtũteithia. Asante sana. Tuma ha age ya marriage stages na stage ya mbere nĩ ĩtagwo infant ha mũtimũragia twana ha rĩu nĩho rĩu kĩhiko na cama muno no nĩ ũrakora atĩrĩrĩ stage ĩyo rĩ no ũkorwo na itherũ rĩingĩ tondũ nĩ ũkũigua kũu nĩkuo mũrerana atĩrĩrĩ na no ngũtige nake ũcio ũngĩ akaigua niĩ no ngũtige ena wana mũingĩ wana no mũtirũ mũramenya na wega mũrathiĩ na mbere kũmenya ĩyo ĩngĩ nayo rĩ ĩtagwo teenager haha infant rĩ harĩ mũndũ watũmire kĩũria twamĩhutĩtie nĩ ũkũririkana harĩ mũndũ woririe kĩũria no tũgĩkorwo nĩ twarĩkia ndereti na ngiuga nĩ ngoria nĩ weka wega nĩ kũhutia hau akĩũria arĩ thĩinĩ wa stage ĩno ya early stage marriage-inĩ akiuga nĩ wega kwĩrana partners arĩa wanako hau kabere thĩinĩ wa stage ĩno itherũ rĩu na wana ũyũ nĩ ũkoraga andũ marenda mũno kũmenya mũtũrĩre waku wa mbere ũrahanaga atĩa ndikĩũĩ gĩtũmi no nĩ oririe kĩũria nĩ okĩre inbox niĩ ngiuga atĩrĩrĩ kũringana na woni wakwa ti wega ũguo mũno kwĩrana tondũ ũngĩgĩcemania na mũndũ agĩkwĩre anaruta mahu 10 ithe ndona gĩhiko kĩu nĩ gĩathiĩ kana nakorwo na andũ igana rĩmwe nĩ ma nakorwo na andũ aya makanjĩra manakorwo na andũ igana rĩmwe kũmatara na angĩ matiraririkana nĩ ma rĩu wakĩhingũrĩra mũndũ ũcio ngoro rĩ ĩrwo nĩ mũgũtigana thikũ ici ĩretwo body count ũrona body count yaku nĩ igana niĩ hakwa nguona kaba mũriganĩrwo nĩ macio na mũtige kũmarehe macio nĩ mathikwo tondũ mũka hamwe rĩ macio mũtiriganĩrwo nĩmo mũthiĩ na mbere na mũtũrĩre tondũ noka kũgeria tondũ rĩu menya nĩ ũkũniha atĩ na kaũndũ kau gatikariganĩra ona kwagĩa gathĩna ndĩcokaga ha bairũ iria kũguũria bairũ iria na bairũ icio cieterera ikwenda icinwo ciriganĩre tondũ nĩ ũtũũro rĩu mwerũ nĩ ũtũũro mwerũ na nĩ mwoka hamwe mũtiambĩrĩrie mũtũrĩre tũtigane na macio ma na kũu thutha tondũ rĩrĩ wanjĩra mekũndeithia na hatirĩ hakuna haja asante icio igana rĩmwe thika na ndũkanagwete na bairũ icinwo na icinwo asante sana pastor tuthiĩte wega twĩ stage ya infant nĩguo watwĩra ĩno na wauga nĩ itherũ rĩingĩ au nĩho igua andũ makiuga nĩ megwĩka atĩ no ngũtige nake ũcio ũngĩ akaiga ona niĩ no ngũtige rĩu rĩ ĩyo ĩngĩ nayo nĩ teen stage kana hĩndĩ ĩyo twamĩtĩte adolescent hau naho nĩho ũkoraga ona kuma mĩaka 5 ya kĩhiko kinya mĩaka 15 hau rĩu nĩho andũ mageragia kũmenyana wega na hau nĩho ũkoragwo nĩ hakoragwo na lot of regret tondũ wambia kũmenya mũndũ ũyũ rĩu makĩria ũkaigaga atĩrĩrĩ no nderĩtwo nĩ mami kĩmũndũ gĩkĩ gĩtiarĩ kĩega ona my sister ona kaba ikĩamũthikĩrĩirie wona hena regret kana ũkambia kuga atĩrĩrĩ kaba ingĩhikirio nĩ ng'ania kaba ingĩhikirio nĩ Kamau na anga nĩho macokaga rĩu ũkona kanamba bani ka mũndũ familia mokagĩra rĩu haha ini tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ wamenya rĩu harĩa infant mũndũ ndendaga kũruta true colors no rĩu haha mwaikara kana nĩ goka nĩ mwambia mũtũrĩre nĩ wambia kũmenya makĩria na niĩ nĩ ndakũmenya kambia kuga anga ti toyo ndenda anga nĩ ndahĩngĩcikie wona rĩu regret icio ciũkaga rĩu ingĩahikĩtie ũyũ ona kaba ingĩahikirio nĩ ng'ania ĩno igua meciria magacoka mũrata ũrĩa mwarĩ nake haiga ona kaba ng'ania ingĩahikirio na in real sense andũ nĩ mendaine no nĩ stage-inĩ ĩrĩa marĩ nĩ mendaine no rĩu nĩ mambia kũmenyana rĩ waigua rĩu regret ikambia gwĩka atĩa rĩu andũ mangĩaga kũmenya atĩ me regret-inĩ mamenye ũrĩa megũcisolve no ũkore nĩ kwĩna thĩna na no matigane nĩguo mũkamenya mwĩ stage ĩrĩkũ na mũkamenya mũkũndiru na stage ĩyo atĩa na rĩu kũmenya no hinya rĩu rĩ nĩ advisable andũ gũthiaga counseling normally
kanitha-ini mataro tondu riu no hakona gwati hakoni ndita Muthoni ndiramenya ni kuri ama wea ni kuri stage ya adolescence no ringi muthuri wakwa ndoi ni tubatie riu gukorwo hamwe ni turiga session tuthiaga ni wega it is advisable no mwethe na ta mutungatiri ningi a counselor ona inywe nyewe no muthomithanie na kungikira mari ona gugietha counselor ni wega makiria ni muretha wagiriru wa Kihiko giki ni ma yes riu he kaundu kangi kwenda kuhutia jugi atiriri yes haha ri ni ukoraga thiini wa stage ino ri mundu uria mwari nake ria mbere utanaingira Kihiko reke njuge na words uria wa ku break the virginity yes mundu ucio kurekania nake ni hinya muno ungiha ku break the soul tie ni koraga mundu ucio ri ni wa stage gaka ri ni ima na ni ambia gwetha kimundu kiu aya tondu ni gukora na soul tie ni weka wega muno ni kuhutia hau ni gukora na soul tie kana mundu ucio akuhurira thimu ri ukaigua da na mundu tocio ungia gukora wi careful haria mungicemania angikomutire mwa break soul tie no murikora mwe hamwe oh my riu soul tie no nginya cibreakwo ni ndona to hari ka research kaumirite o kanini ndingirikana na amekite makionania most of the andu aria mari hiko-ini ni marekora magicokerera the former exactly partners riu ukoraga mostly ni aria mwakomire na uria ndi andu acio matirekagia raidi utangi kwa deliverance wituike separated utinithanio rurira soul ties yo hau ni habata hau ri hau mundu ni andike na kururire thengi muno na ithu turakena ni tondu maundu ta maya tamenya andu manimwe matiui na gutikimenyo tuire na nikio turakena ni icio ri turarunga niguo niguo asante ngi ni adult stage haha niho ukoraga andu ni mamenyanire ni makindiririe na ni ukoraga riu andu ni mambia kuhanana fio ukairagwo haiya kai otani njira gwatiriri kai muthuri wakwa kwa ikiria sister ni mamuhanaire muri brother na sister niguo riu yo ni stage ukora riu Kihiko ni kiahorera gutire ngahiha ono ko ni kuri ni kidogo to ni mwamenyanire ni mwambia kuhandana niguo na njuri atiriri riu tondu we hitukire riu we adult stage ni ndi hauri aha adolescent ri ni akumagaragia riu uri akumagaragia haha ugekora ni arenda muno gutuika involved to maundu-ini twa haha ni hega makiria haha ri adult ane kuigurwo ngari wow wagina ni tagucoka haria ha ni gucoka riu haria riu mwakimenyanire ha mbere riu wendo ucokaga ukamata yes na murenda hindi cio riu ningi riu ciana riu ni ciagimara na tondu ciana ni cieheragia kiria ukona aciari ni matuika focused kuri ciana nima riu ni mukeriganiria ona no ciana ciagimara ri mwagitigwo mukiri hau mwiri ri no na riu kawendo karia ka mbere mwe mwana kena ona matariho riu aha mwambagia gwitana maritwo riu ti kwambia gwetha nyina wangania ithe wangania aca tona ni na njeri riu njeri ndariho ukarikana ria ritigoka uyu ari sweet na njuge kaundu kamwe atiriri Muthoni yes andu ni matige gwita athuri ao dadi atumia tutige gwetha athuri dadi tutarema ati ciana cigwita dadi na wewe hau uraiga dadi na ke muthuri ni atia gwita mutumia wake mam aca mamu wakiriho nima dadi wako akiriho tondu riu muthuri uyu ri arionaga nyina ndekuona wife tondu ona ciana cigimwita dadi ni ndiramwita ki dadi hau ni hara hau ni wega nima ni matige gwitwo dadi yes mwite my husband my sweetheart those good name no kuga ati ciana ciako ireta baba o dadi tondu koma mwita dadi na gikuyu ni turika ndienda ugetwo guo ndikahurwo no reke ndigete uguo to ndire na kiugo kingi no mukindei ka ubuthi ka my husband my sweetheart my darling ikoneka tari kaundu igathoni kehithanite uguo niwe baba wa niwe warehire mburi niwe wa tundu tu ni turite we tondu tukwenda tucokio tondu twacokio Kihiko ni koko kina cama makiria yini
o uguo mwetanaga haria kiambiriria ri mugikoti ri muticokie kiria kingi very true ndaigire hindu yangi atiriri inywe no inywe mungihota guthondeka kihiko nima na gutiri mundu ugoka amuthondekere kihiko riu hindi ria mwena time together at this age ri yes ya adult ri ni wega ona kuria story mugaikara oguo mukiria story na mukambia kuririkanagia kahinda karia kari gatere no aririkana haria wandwara to TBT yes undu ucio ri ni wongagirira spice thiini wa kihiko wow ona ri nima no we no ukiuraga tondu ndurekira spice no irio ni cigiaga na mucamo ni undu wa spice ni gwikirwa spice riu na kihiko ni kienda tu spice asante thegio tuthiete wega ndio ngugeithia muno ni Lydia Jerry ari mitambo ni ruga mko smart sana ngeithia pastor no ageithio rero atiriri ni Ruth Jeremy ngugeithia ni agugwetereire muno tutwarithie kuma haria twatigeire asanti murugi job arauga nice one MCA Gobit Ward arauga ngugeithie muno nyaguthie wa Muthoni ni umwe witu murata wa hakuhe arauga good morning ngeithia mutungateri muno Jereti ni njega fio Apostle Peter Asibwa arauga blessed Shikoshari asanti bro wa pipeline arauga ratwirorera live Apostle Peter akauga atire very educative and encouraging God bless you bro wa pipeline akauga ni gatho muno niko ndani ya mitabo Leonard Kiniti arauga God's people perish for lack of this knowledge yes preach teach Pastor Mary wero thina mbere muno na Ngai akurathime Beth wa Gape Haimso niko ndani sana salimia my pastor my mentor Pastor Mary may God bless her ministry iyo ya ihiko Grace Wambugu arauga ari mitambo ine ngugeithie muno Paul Amran arauga niko ndani that's my destiny helper and my pastor CFF Juja tuko ndani ubigwa mundu ga destiny helper haria wa muteithiriirie kuhatuka na ni wega ni Ngai agocwo ugoci wothe ro mucokerera ngaigwa kunyiha muno niguo asante Ngai atugire nima yes ni kuhikia wrong partner ungihikia kana uhikio ni mundu uria Ngai atakubangire Ngai hacitiagaga na wrong partner ri riu uko mumenya atia ndiuri iko nyingi ni wakora matiagerire steps iria ciagiririe tondu tanigira kihiko-ini yes wagirirwo ni kuhoya Ngai tondu o mundu ari uria Ngai amumbi uria Ngai atiri yes partner wakwa ni uriku we mahoya-ini ani mahoya serious ri wakinya ni kuhiko no koraga ingiri ni thigige twakanyangeire tukaigia mara moja no tutiageire na ihinda ria gwika atia ria kuhoya Ngai tondu Ngai no ndruaga partner together no urehaga andu hamwe riu ngihikio ni mundu uria atari waku no menya riu twiragwo ni twarutirwo rubaini nima riu karubaru kare ari karutirwo hari ari na haria geguthii kuhagikwo kuri we riu mutumia ri no akorwo rubaru riu ni runene riu ruoka haha ri hari gutiko fit riu gutura uthecagwo kana gakorwo ni kanini na mwena waku ri roka gwikirwo ri ni munene gakaharuka gatiganira ugatura wetha uri kuihuririria no tigukiuga ati andu matigane aca ni hoye Ngai karubaru kau ko kari kanene ni gagutheca ri gatinatinio gafiti ari atari mena wrong partner tiutigane nake aca Ngai ni acenjagia nake ucio gake ni kanini ri ahoe Ngai geke atia kararame gafiti na aria matari meterere aria kwaje matahikite ri ni maingi mehoya please mundu agie na time ahoe Ngai adronia the partner acoke agie na consultation ya aciari moke ma approve na mangikinya handu ni marega na eno raigwa conviction ya Ngai ni we reke ngwire no kuingira mahoya-ini na Ngai ni agarura maundu nima na magetikira na mugathie na mbere na hau ni hakoragwo muno hakihanika ukona biu aria mahoyaga ni mahoya itokuri andu mahoya na roho tina mwiri na roho na kona na kaiguithiko ni we partner no riu mwena uria naguo bare gariuka yes bauga ahoe ringi Ngai ni agarura kana muciari ucio agetikira na kihiko kiu ikarathimo niguo angiregana ningi riu ti muciari urakihikia nona riu ni njetikitie mahoya gutiri mama tangi omora ungihoya Ngai no mwitikie ri
gutire ile Ngai atangika ati nĩ ma asante na nyokera kaundu kangi njugi atire Muthoni andu aria moete atumia ene athuri ni ondirarithia na mundu ndari athie kinya amenya kwa mutumia wake ni mahitia wikarite na mwana wene na ni uru ona mbere ya Ngai ndu na kirathimo kia muciari ni matwara indo ni mathi mone aciari tondu koraga ona muciari ni undu wa kunegena gwake ri mutingiona kirathimo thiini wa kihiko kiene tondu muciari aturaga negenaga ni andunyire muiritu ulifuliza bibi wena mutumia wene na thire mundu ne kebidi athi athe kirathimo riu me muoyo tondu ni gukinya wakora muciari ni ehera na ugathia kuri brothers moiretu kana brothers ya the brother to the father ya mama matike kurathima kirathimo kiuma kuri muciari ni andu ni marore hau muno angiko moikarite na mundu wene na nduri wathie kumuona kuona aciari andu ni mathi ni wathire ni wathire ni mafurize hau ni hega muno andu ni mamatire mainuka mundu ndangikura uga nene ikuru ndoi nena mutumia na mena ciana na matwite ucio muciari neho na matire mathi riu mundu ucio watura tauni athinikaga kiko yake ikakwaka tondu muciari aturaga negenaga kaingani athire ku ona ringi muciari urathimo ukona mundu ndaroya tondu ni areciria ni guthini athe andu ni mabange ndithembe ino ni mathi mone aciari na matware kindu asante sana hau ni hega twekira list-ini mundu raigua aigue ni mataro ma bata iyo ndio iko atire mikiwetereire yumane na ino uthikiririe no no mikire tondu macio nimo mandu maragia andu me hau mahoire meterere ringi ciana andu ni mirimo njigua ni kuri ndwari ingithikiria thuri aya maheanaga kirira kuri ndwari na mirimo ndwari ni tondu ndwatwarire na njigua ukristo na unduire wa mugikuyu citiuranagwo ni nju twikiraga njatukano no ni kuri maundu maria no nginya turumirire ti ciothe njuru no kuri muitari njega kuri imwe citatwaraga andu wega no ti ciothe njuru niguo asante sana undu cio ngiri ni news nio marehaga ngahiha thiini wa family kiugo kia Ngai kira igatiriri ati mundu ni agatiga thiini wa Ephesians 5:30 mundu rume ni agatiga ithe na nyina na manyitane na mutumia wake makoro me kindu kimwe riu haha guhamari ugakora muthuri ndari hama ona mutumia ndari hama no arareka in-laws moke thiini wake oko ni mother-in-law oko ni father-in-law moke maigire kihiko kiri riu tungiingiria in-laws thiini wa kihiko ri kihiko kigitingi waka inyu ni inyu muri eri muikare thi mumenye mucio ni wanyu na ni nyu mwagiro ni kuwaka no kungiuka mundu gatagati-ini kanyu either ni mother-in-law ni father-in-law ni cousins ni sisters kihiko kigitingiruga Nema asante hawe haria wigua mundu ucio controlagwo ni nyina tiguo riu ucio ni mwari wanyu ni mwari wanyu na ndu niwe ugaga muthuri ucio ndari hama kana mutumia ucio ndari hama na kiugo kia Ngai kiriga mundu ahame atige andu ao oke manyitane na muthuri mwake muci asante tutikurikira muno to hau wahutitie last time aria tugire kinya uhoro wa mathainu gukaga turaga kwanyu ni twarikire biyo hau na ndere cicio cie mwena wa YouTube ungienda kumirora yari ho na topic ni kihonia ngahiha thiini wa kihiko ni ukumiona ko ni hindi ranyitana na ithui na Mariku ni sarauga ngugeithie mo grace woman of God great wisdom my generation needs this wisdom concerning godly marriage ritwa ni mwahanania Mariku Eunice nikageithike muno asante tuthie na mbere undu ucio ngiri ni muthingi wa kihiko muthingi wa kihiko gikoyo na gucio ni urehaga ngahiha muthingi foundation ndona uku kwanyu mwega muthingi nikio kihumo gia utherema tugaga uguo na undu ucio ni unjakaga muno tondu kindu giothe kingiko kina muthingi muru gitikitherema niguo riu kihiko kingiko kitari na muthingi wa Ngai no gukora bado na muthingi ndenda kuga atiriri wambiriirie na Ngai kana wambiriirie na ulianza na roho ukamalizia na mwili wambiriirie na Ngai kana niguo kuga riri horo cio wa ukanyangirwo kiria na ngiko mutia hikithanirio kanitha-ini angene mbia ciatumire
mundu ahike ungi ni mwana nguria teto no agweta kanitha kiria kega muno ri njigua andu makiuga ugithi kanitha ri kurehe andu ri kihiko ni nie nawe ni hari bata ucio tuthi kanitha ndui niyo mieri ukona gukunja na ndigwa wagweta ukigweta muthingi ndwire ni hari bata ucio muno makiria tondu hindi ya watwara kihiko giaku kirongona-ini ri yes wera Ngai wakaribisha Ngai oke thiini wa kihiko kiu wow na no guthamaka thiini wa kihiko-ini kiu ndikio ndeiga ana angikorwo ringi ndwaingirire na njira ĩrĩa yagĩrĩire kihiko-ini ri no wagĩrĩirwo ni gutwara kihiko giaku kanitha-ini kirathimwo tuingate caitani Ngai oke thiini wa kihiko kiu na muthingi wa kihiko ni kundipendaga atiriri wahikirie atia wahikirie ni tondu ni wagia mwana wa mundu uria agikwira uka tuikare tu kuhithirira kwanza wikagwo ihenya honyokagio ati wanya ati ndina nda yaku rurahikia tondu ndi ti wendo aca ona ka WhatsApp group ihenya ruracio ni next weekend gukirika kuma hau wiki igire ni uhiki haya uhiki ukirika yo mwana ndahikire ni tondu wa thaka tondu mundu ucio angikorwo akwendire akuhikia ni tondu wa thaka ri yungikihia ungiheire kihiko gitiathira ke mutino yes ndo muthingi uria wagirirwo ni gukorwo wi mwega nigetha kihiko kirugame yes ni muthingi wa Ngai na ukorwo wi wa wendo wahikirie mundu ni tondu wa thaka ni tondu wa bia ni tondu wa kugia mwana aca ni wendo watumire mwikete mwikani na wendo wa mawikuo wendo wa true love exists it is there iho ni wale matahikite ri ni no ndimerete yes muthuri mwega mutumia mwega kana mwanake mwega na muiritu mwega aimana wa Ngai niguo tondu kiuge kiraiga all good gifts come from God riu acio matahikite ni maingire kanitha-ini na matahikanitie nigetha magie na kihiko kiega na kimuthingi mwega wa kihiko yes asante sana twina kanya tukirikiriria ndagika mothe ni cingiha nduga complain ndo githi kuga ni ciathira twina ndagika ithatu wa turikiriria twagithitha ni guthira ndirathira riu na itake ona tiktok ari ti horo aria riu gorenda twarie tukirikiriria riu ri yes polygamy ni gwariti horo wayo kumihutia yes kwe maundu ngwenda turore ni mariku twagirwo ni gwika na maria tutagirwo ni gwika tukiko ni gukuongerera imwe tukona inya do's and don'ts hindi ria kwina ngahiha ri hindi ria kwina conflict hindi yo niguo ndera twariririe ndwagiriirwo ni kumisolve immediately kana riria wina marakara kana hindi ria you are hearted ndwagiriirwo ni gusolve wiheta ndagika 20 ndari riu uhoro wa hindi yo kwina ngahiha wihe ndagika 20 weke kindu gitagwo self soothing wambe wicirie tondu menye hindi ria wageria gusolve conflict hindi ria wina marakara ni gukorona ni waria ciugo itari njega na ni wathukia maundu mothe koguo mundu ni ambe take time hindi yo ndari horo wa do's u take time ta 20 minutes or 30 minutes uhorere tu wika na hindi yo horerete ri no wambie gwiciria horo wa maundu mangi wiciria horo wa nature no thome mabuku literature books no uthikiririe CD meditation no uthikiririe music yoga beautiful music kana ugithie gym ni rageria riu ku relax nigetha hote uke solve the conflict nema kana wambie gutengera it help ukaimaja ukambia kujogu kana ugatengera compound uguo it helps so much tigothi gutarura mbica album kamwe gwa kamwe acha kana gutekinya bete ikagio kioroneka flash ndawira wona riu maundu macio tuciageirwo kiria ku masolve hindi atwina kiria no ngiona ringi nduri safe yes hindi yo kwina conflict ni wagereirwo ni guseek help immediately tondu gwi conflict ukoraga ni cia ingiha muno yatuika extreme kinyo gakora kwina njuragana niguo ngiona nduri safe seek help from maybe a friend a pastor no ndugaikare hau wende wewe mundu waku na hindi ria umwe athi iguru ri mundu ndagereirwo ni guthie nake iguru agirwo ni gwika atia ni gucoka thi thank you yes then ni wega ku solve conflict hindi ria wina sober mind
and it's also good to control aga yake ndenda guthi ihenya maundu maria no tutagirwo ni gwika the don'ts ni ku attack ndio kwina conflict don't attack duka accuse kana criticize na guthie igi ni ukora mundu ni imani athie kunyua maundu ta macio ti mega kana wakora ngeni maria muno itirivo-ini ke ti wega kana athie aka overspend tondu ni tarenda guturithio uri ongi yes undu ucio ngiri ndukareke conflict cianyu cikare muno etha time ya gucisolve ihenya not immediately lakini it last for even 2 days mutamisovete yes tondu ni kurehe ni guthie na mbere undu ucio ni guthie na mbere kurehe distance katikati yenu yes undu ucio ngiri tondu riri tutie na ndagika ni ciathira no hutie ekendengeri hanini ugo tafadhali hindi ya mwina heated discussion ni ugitwarithia ngari don't allow that ati conflict cia numura cicofu ngari ni don't do that na farafara no irehe thina niguo tondu kuri andu mambagia kwaria mario ngari ni ira uranjekire ciathire cikurukire na ciugo na ciiko no irehe maundu matagirire undu ucio ngiri andu ni matige kwaria conflict thiini wa bedroom ama kitchen tondu andu maiga reke tuthie bedroom tugasolve case ino aca bedroom ni ya kuhuruka ni bedroom ni ya romance ya wendo na bedroom ne ya kiria ne ya gukoma nitige kuhuthirwo uru riu mwenda gusolve conflict cia ni etha ihandu nima ja kana mugithio handu ka mugakinywe kahua handu yes musofu conflict cianyu yes asante arafu uhede mara solve conflict ndu mutikaini fuvu ciana ndeke ciana ona itikamenya na hindi wengi ni ndaigire ni wahutitie bo tutige kuonia ciana ati tutire na ngahiha tondu ciana icio ni gutika mentally disturbed asante sana nijo tugathie na mbere ni ndereti nene muno na twenda kuhocia o mundu wothe tondu no wahocia mundu wa ngari marakara gutwarithia ni wahocia horo wa bedroom kogo ni ndereti nene ona tungienda no twakumenina kiria turikaga ni kuhutia na to no tugugwetha ri no tugathie na mbere kanya ni gakwaririe ihiko waririe mundu wi haria mundu kenda gukwariria ta personal level na kiuria mwaririe na muhe namba ya thimu Nancy Wajiko arauga warigia niko Dani salimia my pastor na ari othe marakwirorera na ni ngatho muno makiria kanya ni gakutukirikiriria yes riu ri ni ngugira mundu urathikiriria atiriri ndimuhe mwihoko o ringi ucio anjindore ati Ngai ni ahotaga na guti undu no mwore magangai na iko cianyu ri ni ikuhona no ugikienda kwaria na nie ri namba ya thimu ni 07 000 11 824 na muthenya wa Tuesday niguo tuoneka kana cokere ringi 07 yes 11 824 asante iyo niyo namba yakwa no hure anytime na nitukwaniria tuguteithania na muthenya wa Tuesday niguo tukona office day kuma thaa 4 kinya thaa 10 mundu ngiota gutukinyira kanitha-ini no ketwaranirio one on one na nigetha tuhote guteithania asante na Ngai witu ni guturathima niguo nie ni ndakena muno na nie ni ngenete ni kinya gukorwo twi hamwe tukirunga ihiko wambire gutwerera ndukiamba kiondo waugire kihiko ni kia Ngai kiumanite ku Ngai nima yari idea ya Ngai kwambiriria kihiko asante ugo kimenyererwo na gikirirwo muno thank you wauga kanitha-ini mukoragwo kuo muthenya wa Tuesday office day mundu ngenda guka kuria kiuria gukuona no wega mbia kuria thimu ni 07 11 824 Pastor Mary asante sana hamwe na ari othe mugutwirораgira kuma kanitha ucio ari othe mukiri hamwe ni mukinyitanira ria mwakoro mukiuria ciuria ni ngatho muno makiria ona iria mukuria kinya thutha uyu ni tugakorwo tugicicokia asante sana Ngai akurathime riu ni thaa 4 cia rucini na ni twakena ti mathaa tuhanyukagia ni ndereti ni horoko naguo muthoni no ategeria ciakire inya ni ndona tari ndagika ti that ni ngatho no tugakenera Ngai ni undu wa kuhe uhoro ucio muingi mwega wa gutara ruriri asante sana ni ngatho muno makiria ni we gutuonera kanya yona muthuri waku gukuhe rutha na Ngai gukuhe ugi ucio wothe we are humbled amen
Asante sana. Leo no tugwikira gaturumo tabarira Igaguriro tukonana rucio ri muthenya wa Thursday tumana Pastor Mariku CFF ya Juja Farm tukirunga icuri cia Kihiko na ni wakigwa maundu maingi muno maria marehaga Ngahiha na nitwako tukimarunga nigetha wewe hau withiini wa Kihiko kana urathagathaga guko kingira thiini wa Kihiko umenye ugikingia maundu maria ufati guko githemana namo ni thengio muno makiria tuonane rucio rucini ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. God bless you. Asante sana. Wagithie Juja Farm ugeithanie muno. Nigumageithia. Asante. Ngai amurathime ona inyue. Amen. Na nguga muthingi iture. Asante sana. Ngai amurathime. Thengio muno. Muthikuraya. Asante. Yes. Aharĩria othe tabarĩra ĩno ona inyuĩ Ngai amũrathime nĩ tuonane rũciũ na eroreri aitũ na athikĩrĩria aitũ. God bless you. Asante.